nake gaswe mwega yani ukahaya ngari kudwara interview studio ngari no mwaka haye tondu arere ma superstar matiendaga guthie maguru waingira ya studio na rukungu nginya mathuthini Oh, thank you. I appreciate. Any. You appreciate. Na ndiraikena. Ana ndari na kiproducer kiu gia ku TV ni. Kianjira wangu na uria na njenga me hau. Ndakimenya atiriri. Timarenda kwina nyimbo ithatu na ithu tutiraina. Bas. Ndamenya no mwaka ngutware. Makina na ithu tukorwo twi kuu na ithu tukorwo turi aingi. Eni. Niĩ ndĩrona twenderea gũikarania nĩ ngũtonga biũ gũtuĩka superstar. And you're so good in finding interviews for me. Yes, very good. You too. Ni go find kiria ri. Tukorwo na problem. Kenya beje ga thimu gaka hello. Auntie. Tuya kanitha-inĩ. Tuya kanitha-inĩ parking na pastor. Umuthi kanitha yuma na kiria kingi muno. Umuthi kanitha ni araiha riu ri. Ajira ndimweterere. Auntie tiga kurakara ni muhunjia woiga. Hau ora kiri hakuhi, hau no uthie maguru hau. Ni. Sawa. Kayona kiriu no. Alo, monene pasta. Ona dena auntie haha ni tumana mucamanio hau hanyagaki. Ona niguo no waranjira ati merwo mathie ranji na Ivasa riu niwe ndiratwara na kuria merwo mathie na Ikuru riu ndimuroretie twina guku na Ivasa. Anko auntie etoro thaa ici ona ndangihota kwaria ona thimu yake ndaranyita. Riu anko urenda atia riu ikatiriri hau ni hakuhi oya gatuthi. Ni kana uthie maguru auntie niwe wauga ti ni. Aya sawa. Tiga kumaka ni interview turathire. Changamka. Tukinyire. Gini ko hapo. Hapa guthie ko hapo makeup. Jiga tu ibaru no hona. Ni ndi sawa ndire murwaru. Sawa handu gukingira nake kuugwa interview ni wita producer wake. Atiriri ndiragiri kuira wangu ndeharirie tigane na idea ino ya guthi kuina TV ni ndaraigua. We tiga wana we akiri kindu kitutaga marketing. No mokathi hau onekane na iguo rigetha tuike superstar niki. Wamitika atiriri we aria nake ningukwira gitumi kiri itarenda aine mbere ya TV twathie please. Uthaici thici ndukijiria tene thici niguranthia kunjira. Alafu Wamete? Aya. Uhoro? Riu hinda ni ikinyu tutuike kuingira studio tondu kwina nyingi ngwetereire na matiri marakinya. Koguo ni wega twambiririe ithuĩ twi haha. Ni tuingire studio. Sawa. Nĩ thengio mũno Wangu nĩ gũtũhe karũgano kau gaku no tũtanathiĩ na mbere no ambe ũtũinĩre. Ndũngĩa kĩamba kũmũria kũrĩa umĩte. Nĩ sawa. Wangu ũrereirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo na ngarererwo gũkũ Nairobi. Okay, mwĩroreri witũ nĩ wakĩigua Wangu nĩ born city no nĩ tũkũigua kana Gĩkũyũ gĩake nĩ gĩtukanu na Ceng'i agĩtũinĩra. Ni ndina ma ati mwiroreri no ende kumenya atiriri tondu aciarirwo Nairobi Gikuyu kiu giake gia kuina uguo wega arutite ko. We jegani kikiuru nawe tureke mundu ria giguko akiaria ciuria orie no ntabarira yaku tigana Okay, nĩ sawa nĩ egũtũcokeria kĩũria kĩu no mwĩroreri thiĩ na mbere na kũmũria ciũria page-inĩ yake ya Facebook no ĩno nĩ show ya mũini na no nginya atũinĩre. Hey. Ona ni nyuma show-inĩ ĩno. Nĩ mũcereirwo na nĩ twambĩrĩirie. Hatirĩ thĩna. Ikatiriri abo mu interview kamwiria Wangu atuinire. We ma nĩ maũndũ marĩkũ ũranjia haha? Yani njenga nĩ maũndũ marĩkũ mathiĩ
mũreka atia kuna mũirĩtu ũyũ tondũ hĩndĩ ciothe no mũhaka mũnjonorithie. Barakabisha mwiroreri citegũkĩgathĩ Professor Doctor no ũmũthĩ ngũkorwo ndĩ manager wa Melasi. Ati Melasi kwisha ndĩha gũkwĩra atĩrĩrĩ acani nĩmakoretwo mũno makĩirwo angĩ magatunyo angĩ nginya matirĩ onaki makoragwo marĩ haru na nĩkĩo ndĩha ngwĩre ũma wĩgiĩ wasanii. Ni Kĩgathĩ tamere iyo akiri topic njega muno no igwa topic iyo Kĩgathĩ tathiĩ na mbere kamũirie wa ngoine nĩma wĩna proof ya ũhoro ũyũ. Nyingĩ thaki Wangũ amba ũhorere. Asa, terekei Wangũ-inĩ mũigue kamũgambo ũcio nĩ wake na mũtikamwĩkĩrĩre playback. Ni sawa kai wagĩcheza. Wango, wango, oh, wango, wango, Haya Wangũ, wĩna mũgambo ũcio nĩ waku? ti wake Ũcio ti waku mũgambo? Mwĩroreri ndũkaigwo kĩmaka-inĩ marĩmwe na rĩmwe andũ nĩmameragia maciringi ũcio nĩ maciringi akomeretie. Rĩu rĩ oguo waigua mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Wangũ ti mũini na mũndũ ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo Njega ti producer macokete kũhenia airĩtu atĩ nĩ moĩ kũina makamaiya. Rwĩmbo rũu araina haha nĩ rwa Melasi Melasi Pika nĩwe mwena rwĩmbo rũu na ndarĩ onakĩ ndarĩ arĩho wĩ mũrĩhe. Asa. Tiga gũtinda ũkĩhenania maheni gũkũ. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio mũmothe nĩ maheni ũraria haha. Nũ ũyũ. Kaĩ no ũkĩmũruganie. Ĩno nĩ show ya Menya Mũini Waku Mũgambo TV kũrĩa tũtuĩkaga a gũgũcanjamũra we mwĩroreri na tũgatiga mũini witũ acanjamũkĩte. Wariara. No wamenya ngari-inĩ ĩyo gũtigĩte warĩti na indo cia kũingĩ hau thĩinĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũkanahutie ngari ĩyo rĩngĩ. Yes? Ate? Atakĩra niĩ ndĩna ngari. Ĩkĩna Kĩgathĩ. Ate njĩra mũrorete Naivasha mũikũrũkĩte ũguo mũgĩthiĩ ciama icio cia atumia matarĩ mũtugo. Yes? Ndakwĩra ũũ mwana ũcio wa sister yaku nĩ angerete ngero na ndikenda kũmuona rĩngĩ gũkũ.